Kĩgomano kĩa wonjoria kĩrĩa kĩrehete onjoria kuma bũrũri wa China hamwe na mabũrũri matiganĩte gĩtarũ-inĩ kĩa Africa nĩ gĩtabanĩtio mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Rĩrĩ nĩ rita rĩa mbere kĩgomano gĩkĩ gũtabanio gĩtarũ-inĩ kĩa Africa kuma rĩrĩa kĩarugũririo rĩa mbere mwaka-inĩ wa 2019 bũrũri-inĩ wa China. Muoroto mũnene wa kĩgomano gĩkĩ nĩ gũteithĩrĩria kambuni o ũndũ ũmwe na onjoria kĩũmbe kuma mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa Africa gwĩkũria harĩ wonjoria na ũthundũri o ũndũ ũmwe na kũmatia ngirimiti cia wonjoria gatagatĩ ga bũrũri wa China na mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Africa marĩa mangĩenda kuonjorithia na bũrũri ũcio. And they have chosen Kenya as the destination. This sends a very strong message that Kenya is actually the gateway to Africa. And this expo is discussing Africa-China cooperation. It is clear that Africa has been one of the strongest trading partners with China, and we are identifying the opportunities that will be available. We are currently, as Kenya, exposing and showing the opportunities that we have. So this is a very strong message that Kenya is the gateway, it is open for business, and it is ready for business. We are glad that many African countries have flown in to participate in this.